Naguo. Bishop Ben, nĩ ndutaga ina hĩndĩ ĩrĩa kanitha-inĩ kwĩna ũndũ wa charity, ngatũma kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo rĩrĩa Ngai ahete. Niĩ nĩ ndakwĩhoya na ndaruta wendo ũrĩa Ngai a thĩiniĩ wakwa, ngũhoyagĩra Bishop Ben, ngũhoyagĩra nginya ũtoĩ mahoya. Ma tu ũgĩe na thayũ ũhote kũhunjia injiri. Nĩ ndagũthaitha mũno ngwĩnyihĩirie, o ũrĩa tu ũrũgamaga na andũ na ũkiuga ndũngĩenda kuona mũndũ akĩrĩa thĩna wĩna ũhoti, ndagũthaitha tu, igua tha tu ũndeithie ritho rĩrĩ rĩakwa tu, ũndeithie nyone njĩra tu njĩke operation. Nĩ ndendaga gũka mũthenya ũrĩa kwarĩ na medical camp ya Reverend Joy, ngĩaga mbeca ngĩrigwo ũrĩa ngwĩka, ndĩna thĩna wa njũũ itirareka ndĩe nĩ ũndũ wa growth ĩno ndĩnayo mũtwe. Bishop Ben, nĩ njũĩ wakaĩrwo nĩ ũiguaga, ndinyuaga njohi ndĩ wa kanitha, ona nĩ njĩra ndĩrĩ ndaga ũrĩa ingĩka nduĩke wa kanitha yaku. Ndirĩ wĩra, nĩ ndagire wĩra nĩ ũndũ wa ritho rĩrĩ, tondũ ndathiĩ gwetha nginya wĩra wa ndereba, andũ mona condition ya mwĩrĩ, andũ makaga kũnyandĩka. Ndakwĩhoya ngeretie gũkinyĩra Mofam, ngageria gũkinyĩra Brayo, ngageria gũkinyĩra Boni, ndionete maciaro nginya we. Ndakwĩhoya tu nĩ ũrĩ ngoro ya tha. Nĩ wĩkĩte compassion nyingĩ ikangenia na nĩkĩo ngwendete. Na tondũ nĩ ndĩ compassion thĩiniĩ wakwa rĩ, ndagũthaitha wandeithia ndikanagũconora hĩndĩ ĩrĩa ũtagakorwo na hinya wa gũteithia mũndũ rĩ, ũguo ũkũnjĩka nĩ ngahota gũteithia mũndũ ndũgame ithenya-inĩ rĩaku. Cũcũ witũ ena mĩaka 96, ciana citũ itirĩ capable, itirĩ na ũhoti wa kũndeithia. Bishop Ben, Ngai agũteithĩtie ũkamenyana na andũ nginya Rigathĩ wa Gachagua na nginya Deputy President, ũkamenyana na andũ aingĩ. Ndakwĩhoya ndeithia tu nĩngateithia mũndũ ũngĩ na ndigagũconora. Igua tha tu ndagwĩthaitha. Nduĩke ũteithio he cũcũ, ugaga nĩ ũru mũno mũndũ akĩremwo gũteithia mũciari wake. No nyende no nĩ ũhoti itarĩ, atige kũgiĩka na gũthiaga mũgũnda na mĩaka ĩrĩa enayo, ndagũthaitha njĩka wega nĩngarĩha wega na wega, igua tha tu ndagũthaitha. Tena na nĩguo tũgũkenete rĩu nĩ. Amen. Ah, niĩ ndatũmĩirwo clip ĩyo nĩ mũndũ akĩnjĩra mwanake ũyũ nĩ aranjetha. Ũkai haha. Mwanake ũyũ nĩ mwana wa ndigwa na Na areretwo nĩ cũcũ ũyũ. Na rĩu cũcũ ũyũ ena mĩaka 96. Na cũcũ ũyũ nĩwe ũciarĩte aciari a mwanake ũyũ. No mwanake ũyũ agĩkinya handũ akĩgĩa growth ĩno mũrona mũtwe. Na nĩ mwanake nĩ nginya nĩ ndereba. Growth ĩyo ĩkĩ affect maitho make makĩanjia kũra. Agĩcoka ĩkĩmũtunya hinya wa njũũ, ndahotaga kũrĩa. Na cũcũ ũyũ nĩwe ũmũrerete. Mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha etagwo Bro. Bro nĩ cambĩki wa Kameme kuma tene. Andũ mamũĩ Bro wa Maĩ Mahiũ, no nĩ agĩtuĩkire blogger ta Kũrũria. Na nĩwe wahotire gũthiĩ kuoya rũgano rũrũ na rũkĩhota kũnginyĩra. Nyambe ngũcokerie ngatho. Na nĩkĩo ona ngĩra bloggers handũ ha gũ post irumi na maũndũ mitandaoni, thiĩ mwethe mathĩna ta marĩkũ? Ta maya. Rĩu nĩwona because of positive broadcasting of your content, mwanake ũyũ nĩokĩte haha. Na cũcũ, ũka haha. Ndĩrenda cũcũ atũgeithie. Ndĩrenda ũgeithie kanitha ũyũ. Nĩ ũramona? Geithia andũ aya. Rũgama haha, korũgame haha cũcũ, mageithie o nĩ marakuona. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Jesu mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ona niĩ ndĩ mwega ndĩ thĩinĩ wake, ndĩ mũhonoku ciana cia Ngai Mwathani agocwo. Ndiguaga gũtithia kana gũcoka na thutha tondũ tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ ho. Ũcio nĩwe njiguaga gũtungatĩra. Na nĩ njuge mwana ũyũ nĩ wa mwana wakwa. Na nyina akuire 2004 na ithe akuire 2003. Ciana ici igĩtigwo i ciana ithatũ nini ngĩmakua ngĩũka nao. Ngĩmaruta kwao ngĩũka nao gwakwa. Nĩ niĩ ndĩmarerete kuma wanu ũyũ thomithĩtie kuma wanu nginya form 4. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩramũgia nĩ aragiirwo nĩ agiĩtwo nĩ maitho mũno ona athomete na thĩna wa maitho. Agacoka rĩu ningĩ arĩ cukuru nĩguo gũthiĩ ĩno ĩrambĩrĩirie. Rĩu ĩragucia nginya ũthiũ. Rĩu ithuĩ rĩ ndĩrakĩmũria tũrakĩũrania rĩu ithuĩ nũ ũkũhe ũngĩ rĩu. Tondũ ndirĩ mũndũ ndĩmũne rĩu nĩarĩkĩtie form 4. Ndirĩ mũndũ ndĩmũne nĩeteithie. Ithuĩ rĩu no andeithirie nani ndĩmũteithie. Rĩu nĩkĩo Ngai akĩrĩ mwega nĩ tondũ gũthoma kũu gwake nokuo gũtũmĩte makonana na mũthuri ũyũ. Na nĩgetha nake akamuonera ũyũ. Niĩ ngenete na Ngai aromũrathima. Kwanja Ngai akorwo e thĩinĩ wanyu biũ, thĩinĩ wanyu Bishop ndagũthaitha. Ngai akorwo e thĩinĩ waku biũ tondũ akũrigicĩrie na thakame ũguo nĩguo ndĩrenda. Ũikarage wĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesũ. Nĩ tondũ tiga wĩho tũngĩkaĩra ũ. Tiga Ngai akũhũthĩre tũngĩkaĩra ũ. Niĩ ngenete na ngauga atĩ Bishop Ngai akũrathime na akuongerere hinya na akuongerere ũhoti ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũhoti tondũ wahota nĩ ũgũtũhotera no ithuĩ ona tũngĩhota ta rĩu niĩ ingĩhota ingĩhota ũ ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. Niĩ ndauga Ngai amũrathime na nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha mũkĩndeithie wĩra ũcio tondũ rĩu niĩ rĩ ndingĩkĩũhota. Mwamũhotera ena hinya wa kũruta wĩra nĩ arĩkĩrutaga wĩra. Rĩu niĩ ndirĩ na ũru ndĩna thayũ na harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Salome wa Njikũ wa Njenga na gwitũ nĩ itũra rĩa Naivasha Longonot nĩkuo nyumĩte. Amen. Ndĩ na ũru. Na ndĩ na kamwana kangĩ nako karĩkĩtie form 4 na nĩgete university na ndirĩ ona ng'ũ na nyina ndarĩ kĩndũ nĩ mwana nake ena nĩ kana ka mũirĩtu nako gatirĩ karĩ hau rĩu nake ndigiri akĩrĩra atĩ nĩ twamũtiga. Rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Andũ acio okorwo ta kau no tonye tũhang'age gĩatonyete no ngene. Rĩu niĩ ũguo nĩguo tũmire ngĩe na hinya wa gũka na ngĩe na tondũ mũndũ angĩhota gwĩtwara nĩ ekũhota gũtwĩkĩra no ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra. Amen. Ũguo ndakĩmwĩra mũtigwo thayũ ndirĩ na ũru no thayũ thayũ mũingĩ na Bishop thayũ ũcio wĩ naguo Ngai akuongerere. Amen. Tondũ ũcio nĩ thayũ tondũ tiga nĩ thayũ rĩ gũtingĩgĩa ũndũ mwega. Amen. Amen. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ kũrĩa Longonot? Niĩ thiaga kanitha wa AIPCA Longonot. Ũguo ndĩ bishop waku. Nĩkuo thiaga kwa bishop wa bishop akibishop nĩ wa ng'ombe. Na bishop nĩ wa nderi. Thank you. Rĩu ũguo ngoragwo ndĩ hau. Amen. Oka bro ũtũgeithie kiugo kĩmwe alafu tumalizie na kijana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. JCM Ngai amũtũrie. Amen. Tondũ ona njikarĩte harĩa ngwĩra Ngai ona ũngĩkaga maũndũ maingĩ ma gũtetera kanitha ũyũ ũndũ ũyũ tu wa compassion ũguo bishop auga twĩ blogger gũtirĩ kanitha wĩikagĩrio mahiga ta ũyũ no Ngai atũre ũteteire nĩ ũndũ wa ngoro mwana inamũra kwaga maũndũ maingĩ mwanake ũyũ tu atũmage kanitha ũyũ tũrĩa ũririkanĩtwo he handũ ariganĩirwo kuga clip ĩyo ndĩarĩ hau mũtumia wake na ciana ciake ithatũ mathire nĩ ũndũ wa mũrimũ wake nĩ mamũtigire anjĩraga no message atũmagĩrwo cia kũrumwo akĩmwĩra atĩ nĩ tũronire nĩ ũranĩkirwo online nĩ ũgũteithio nĩ bishop So nĩ mwanake ũgereire ruo rũingĩ Bishop, no nĩ tũretĩkia atĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩake. So Ngai amũrathime, Ndũng'ũ Ngai akũrathime, Boni, inyuothe, ona Elias nĩ akoretwo akĩhũrĩra ũtongoria wothe wa kanitha ũyũ. Ngai atũrie kĩgongona gĩkĩ na mũthereme. Njĩtagwo Bro Favor Mkenya. Bishop nĩ twaine ihinda inene na nĩ ngenaga nĩ kũmuona, nĩ kũmenya Ngai nĩ arutaga mũndũ thĩ na akamwambararia. Ngai agũtũre akũrũĩrĩire, maikia mahiga makamacokerera. Amen. Rĩu mwanake ũyũ nĩ okĩte kanitha ũyũ na agathoma, no niĩ tondũ ndikĩmũĩ, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ egũkũ ũkogeithia andũ aya. Na mũthenya wa Monday nĩ twambĩrĩirie rũgendo rwake rwa kũrigitwo, na ningependa wale madaktari nilimtumia waje hapa. Ndamũneanire na agĩthiĩ thibitarĩ, na tũrambĩrĩria rũgendo rwake rwa kũrigitwo, na hihi o ndagĩka ĩmwe after arĩkia gũtũgeithia ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra the way forward. Ũkahaha wĩre andũ aya wĩtagwo atĩa, na rĩu nĩ ũranyona, ndũkĩige microphone haha. Ndĩrakuona na rĩrĩ rĩmwe. Eh? Kuona na rĩrĩ rĩmwe na ũyũ. Andũ aya nĩ ũramona? Ndĩrona me hakuhĩ tondũ rĩrĩ nĩ rĩragucio nĩ rĩrĩ. Rĩu kũrĩa mũico ndingĩona. Haya, kĩambe ũmageithie. My Grace Bishop Ben, my mom Reverend Joy, na kĩama gĩa kanitha tongoretio nĩ Pastor Frank, Evangelist Gatuthu, my chairman, na andũ othe Brothers of Compassion matongoretio nĩ my spokesman Brayo, Ngai wa muoyo akũrathime, Boni wa Dama, Ngai wa muoyo akũrathime, hamwe nginya na Ndũng'ũ nĩ gũbuatĩrĩra rũgano rwakwa. Ngoro yakwa ĩna thayũ, nĩngenetio nĩ Ngai nĩ gwĩkora haha mũthenya wa ũmũthĩ. No matter situation kana ruo, tondũ ũmwe ũranjiguithia nĩ atĩ mũrimũ nĩguo ũnjiguithĩtie ruo, no Ngai ndarĩ anjiguithia ruo, nĩ ndarĩkanĩtie naniĩ. Nĩngũmũhoya mũtũtigarĩre na mahoya, na makĩria mũririkana Bishop Ben. Ithuĩ tũtarĩ aciari, mũndũ nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ ihinda, ũkaritũhĩrwo nĩ maũndũ, ona ũngĩkayagĩra Ngai ũkona narĩ korwo wĩna mami kana baba wa gũkaĩra. Ũi mũhoyagĩrei na mũmũtiragĩrĩra na mahoya, nĩ atĩ onake nĩ akinyaga situation akoria narĩ korwo na mami witũ amũhoya, ndĩmũrie kĩrĩra kana amũhoya advice. Mũtikamũtiganagĩrie na mahoya-inĩ, mũmũririkanaga. Rĩu gwĩkora haha nĩ thogoreire tondũ nĩ njiguithĩkĩte ruo. Hĩndĩ ĩrĩa Bishop Ben anereire mahoya ma 21 days, nĩ ũndũ nĩ ndokĩte kesha ya 31st akĩhunjia ũhoro wa gũcetwo kĩmaica, na nĩ ndagereire ruo rũingĩ mũno. Nĩ ndamuire ndĩhinge day and night, ndahingire thikũ 21 nyuaga maĩ, na nĩ ũndũ wa mahoya na gwĩtĩkia na wendo ũrĩa nyendete Bishop Ben, nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. My first day ndĩroka ndaikarĩte o kũu mũico hĩndĩ ya kesha, nĩguo at least tuokire tene tũgĩikara haha ũguo thutha wa TV ici haha thutha, ona pia tondũ tuokĩte na kaboy kau ka my niece ũcio ũrenda gũthiĩ university. Mbeca cianyihire, tumire haha tũgĩthiĩ nginya na kũrĩa junction ya Membry ĩrĩa ya Eastern Bypass magũrũ, nĩgetha mbeca iria twĩnacio cigane. No thutha wa ũguo wothe rĩ, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai na by Monday athaku my bishop, wendo wakwa ndũkũnyihanyiha, na ũndũ ũrĩa ingĩhota gũkũrĩha naguo no ndungatire Ngai na ũhoro wa ma. Ũguo noguo kĩheo kĩrĩa ingĩkũhe nakĩo, nake Ngai atũre akũrathimĩte, na ndeto ya compassion ndĩkanathire, nĩ tondũ Ngai he ũndũ ũrĩa akũhete naguo. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrutagĩra wĩra, ngũkũhe ũndũ ũmwe wahe Kajim grace ya speed ndwaninire, ona wateithia Ndegenya ndwaninire. Nĩ ngwĩtĩkĩra ngwĩnyihĩrie, nĩ ngwĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra, ũndeithie nduĩke ũteithio he cũcũ na ciana citũ. Grace ĩrĩa Ngai akũhete. Ũhoere ĩgĩe thĩinĩ wakwa. Harĩ andũ maranjebangĩire na andũ na nginya acio acio ciana na, na, na aciari. Ndahũrĩirwo ngĩrwo story icio ciao ndigana nacio nĩ baba wa, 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 wa mũtumia na ngĩiganĩra na ũcio ti thĩna tondũ Ngai ena mũbango ũngĩ. Ũhoere tu ũhe. Waga no ũhe mbeca kana ũnjĩkĩre maũndũ manene mathire. No waheo gũtirĩ ũndũ wakwa ũgũthũka. Amen. Mwanake ũyũ aranjĩrire we ndekwenda gũteithio na ũndũ ũngĩ, arenda o gũcokerio maitho make. Na niĩ to rĩu ndikĩrĩ na maitho njigĩte handũ. Na arenda o maitho make. Niĩ aranjĩrire wahe wanjokeria maitho niĩ nĩ nyone mbere nĩ ngũthiĩ. Unajua sasa ukiwa mtu mambo mengine ni mazito, lakini hakuna kitu kizito na kigumu mbele za Mungu ambaye tunaamini. Ndagĩtarĩ ndĩrenda ũke nĩ twatũmire mwanake ũyũ thibitarĩ ũmwe ũrĩa tũrarutithania wĩra karibia tu hapa daktari, na no atwĩre so far harĩa makinyanĩtie na mwanake ũyũ nĩgetha tũmenye ũrĩa mwanake ũyũ egũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Thank you my bishop na kanitha wa JCM mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa majina naitwa Philip, nimeokoka Yesu ni Bwana, ndi mũshirika wa kanitha ũyũ na ndĩrakena Ngai nĩ gũkorwo ndĩ haha. Yes, nĩ mokire na tũgĩka something called investigatory procedure na tũkĩona thĩna ũrĩa naguo ũyũ wa growth wĩ haha na nĩguo tũkwambĩrĩria naguo, and our doctors were able to attend to him, neurosurgeon and a maxillofacial surgeon nĩ ũndũ wa gũkũ ngatũ ici, and that is the same problem affecting the eye. So we begin here that would nyamũ ĩno yambe ĩrutwo na maxillofacial nĩ ũndũ wa ngatũ, then we come to the eye na that will be able to be attended to Jumuiya Hospital tũkorwo harĩa Huruma, and it's a mission based hospital na wĩra ũcio bishop nĩkũ, and we actually booked him for to do the surgery on Monday, that is tomorrow. Yes. Amen. Ndatũmire ndagĩtarĩ ũyũ na ngĩmũnengera andũ akwa a Elias na Ndũng'ũ na magĩthiĩ nake na gũkũronekanire mathĩna mothe ma mwanake ũyũ, na mwanake ũyũ nĩ ndereba na nĩ mũndũ nĩwe ũrateithagia cũcũ ũyũ. Rĩu cũcũ ũyũ nginya kũrarĩra gwake ũmũthĩ tondũ nĩ mũĩ Longonot nĩ kwa riũa, Baria nĩ kwendagia mĩgũnda. Nĩ ndaiguire ũru mũno rĩrĩa mwanake oigire cũcũ wao araragĩra nĩ tondũ we ndarona. Na nĩ mũkuona cũcũ onake ritho rĩake rĩmwe nĩ rĩagĩire thĩna. Cũcũ ndakĩrĩ na thĩna tondũ nĩ mĩaka. Na ti wega. Mwanake agĩkwĩra nĩ endete Ngai, no nginya nawe wĩrutanĩrie kũmũteithia nĩgetha amenye Ngai wake nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Rĩrĩa twehingire for 21 days, onake nĩ ehingire, anyuaga maĩ. Na arĩonekana Ngai wake nĩ ekũmũigua, and thank God mahoya ma 21 days nĩ mararuta wĩra. Rĩu Ndũng'ũ, Ndũng'ũ mũkwamba gũthiĩ ikũmbĩ mwethere famĩlĩ ĩno irio, mũcirehe irio iria megũkua macoke nacio, nĩ mũkũmenya ũrĩa cigũkinya. Kwa hivyo Pastor Frank Ndũng'ũ, thiĩi kũu The Lord Store, mũrehe kabagara, mũrehe ngano, kĩrĩa gĩkuo kũu kĩngĩrĩo mwambe mũrehe, tondũ ng'aragu ndĩkaga atĩa? Angorwo kwĩna mĩrĩngĩti kũu, kĩrĩa gĩothe gĩ kũu, vero ndume na cikũ mũtithi, kĩrĩa gĩ ikũmbĩ, mĩri simutoke, kĩrĩa gĩ ikũmbĩ, kĩrĩa famĩlĩ ĩno ĩngĩona. Mwĩna ngari, mena ngari, matikwaga kĩndũ gĩa gũkua, waleteni chakula ya kutosha. Alafu Elias, cũcũ ũyũ na mwanake ũyũ ndagĩtarĩ, mũ make sure by tomorrow nĩ maingĩrio medical scheme ĩyo ya kanitha nĩgetha cũcũ ahũthagĩre Na mwanake ũyũ ahũthagĩre. Kwa hivyo mtachukua details zao, nĩ mũkuoya details ciao, cũcũ mũmwĩkĩre hau na mwanake ũyũ mekĩrwo hau nĩgetha ona tũkĩrutaga mbeca citũ mũtaratara ũcio ũtwarane wĩ hamwe. Kũringana na report ya thibitarĩ ĩrĩa ndĩramũkĩrire gũkũ obici, nyamũ ĩno ĩ mũtwe ĩngiuma thĩna wa maitho nĩ wathira tondũ nĩyo ĩthũkĩtie ritho. Agacoka rũthĩa rwake thĩna waguo umanĩte na ruo rũrĩa aiguaga. Mwanake ũyũ nĩaikaraga nginya thikũ 3 thĩ ategũkoma. Rĩrĩa ruo ruokĩra mũtwe, na ngwĩciria nĩkĩo kũhinyĩrĩrĩka gwake gũkiumanĩte na ũhoro ũcio. Maũndũ make ma kĩhiko nĩ maũndũ personal. Ngai nĩoĩ kũrĩa koimĩrĩra, githĩ tiguo? Lakini sasa twaragia na ndagĩtarĩ the process ya thibitarĩ ti hũthũ na ti nini. Mĩrimũ yothe mũraigua ĩgũthondekwo tondũ nĩ egũthĩnjwo rũthĩa, growth ĩrĩa rũciũ rũrũ tũraria mwanake ũyũ nĩ agathiĩ theatre. Are we together? Na kwa hivyo, kwa sababu tuko na watu wazuri online na wale wako hapa, Jared, nataka utuwekee hiyo account ambayo tunatumia ya medical, ile ambayo tunatumia ile ya Elias ilikuwa ya ordination. Tuwekee hiyo account hapa. Mundu wothe ukwenda gucenjia muturire wa mwana uyu, at least mwaka uyu ona tungiaga gwika compassion ingi tu rescue muturire wa mwana uyu, na tuku rescue ni undu wa cũwe, tondu riu maronaga na cũwe makorania nũ ũbatiĩ kũhe ũngĩ, nerĩ matirona na nĩ gũtukire magakĩrana mararĩre. Na weka hiyo account hapo. Mtu yoyote ambaye anataka kuguza moyo wa huyu kijana anaweza kuja sasa. Kama uko hapa church na uko na pesa na unataka pia kuwa part and parcel ya hiyo process, inaanza kesho. Mwanake ũyũ araingĩra theatre thaa cigana? Jioni. Ũguo na ũkĩmenya mũndũ akĩingĩra theatre ndarĩaga, eh? Ndagĩtarĩ nĩ egũgũtarĩria, si ni ukweli? Eh? Oh, kwa hivyo kijana haendi leo, cũcũ wao na bro nĩo megũcoka, mwanake marauma haha na ndagĩtarĩ mathiĩte thibitarĩ direct nĩgetha akaharĩrĩrio ũrĩa agathĩnjwo rũciũ. Ti ngingo, tiga kũmaka. Nĩ ndauga gũthĩnjwo akahahũka, nĩ operation yaku mũthenya wa rũciũ. Kwa hivyo akitoka hapa wataenda na daktari areas, muta coordinate hii mambo yote, nimegũthiĩ na ndagĩtarĩ. Angorwo wĩ gũkũ na wĩna kĩndũ ũngĩenda kũheana, mimi sita force mtu, sababu sasa hapa ni baraka zetu na Mungu. Kate, rehe kĩondo haha very fast. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake kĩngĩteithia, asante, 2,000, Ngai akũrathime. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake angĩenda gĩteithie mwana ũyũ nĩarehe. Leteni hizo chakula hapa juu. Good. Thank you, Francis. Yeah? Thank you. Francis ni erutera ni akwe cũcũ wao ngũkũ ari cirekagie matumbĩ hau akarĩa. God bless you, Francis. Asante. 1,000. Evangelist Gatuthu 1,000. God bless you. 1,000. Ngai amũrathime. Hey. Asante Jamos 5,000. Mungu akubariki. 2,000. Mungu akubariki. Ngai akũrathime. Mungu akubariki. Asante. Evangelist witu 1,000. Asante kasichana. God bless you. Asanteni 1,000. Bishop 5,000. Mungu akubariki. Thank you my brother. God bless you. Mungu akubariki. Ngai akũrathime. Ngai akũrathime. Mungu akubariki. Hata wale wanatuma na simu, unaweza pitia hapa unaniambia Maina, Mungu akubariki. God bless you. Asante, asante mchungaji wetu. 1000. God bless you. Ngai amurathime. Ngai aromurathima. Mungu awabariki. Asante mchungaji. 500. God bless you. Thank you. Asanteni. Mungu awabariki. Asante. God bless you. Asante. Mungu awabariki. Wale wanaweka na simu pia Mungu awabariki. Thank you Agatifa. Asante. Thank you Debbie. God bless you. Mungu Ngai amurathime. Kila mundu enakio. Asante. Shilingi 1000 Ngai akurathime. Mucioka God bless you. Asante Romancho. God bless you. 1000. Asante. Mungu wetu awabariki. Mwanake agigatwara ndakamuriganirwo, angikona wa gwika ndakamuriganirwo. Asante. Ikiai hau, kujeni kama mmerusha hapo ndio tuharakishe mkono. Mungu awabariki. Ngai aromurathima. Our online church, tumieni hiyo namba mmewekewa hapo. Asante my brother, asante. Ngai arokurathima, asante. Mungu awabariki. Ngai witũ amũrathime. Leta, leta hapa juu Mrs. Njoroge. Ngai aromurathima. Mungu wetu awabariki na msiwahi kosa. Asante thimũ-inĩ 2000. Ngai akũrathime. Asante. Asanteni. Ngai witũ aromurathima. Tũrabatara mbeca nyingĩ no ũrĩa itarenda gũtinda ngĩcigweta. Mũndũ ndakarigwo twĩkaga maũndũ maya atĩa. Maũndũ maya nĩ wendo ũtũmaga mũndũ eke ũũ. Tirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩreka wĩke maũndũ maya, no wĩkire ũũ nĩ wendo. Asante sana Ganesh na bibi yako Ganesh, makoragwo na nduka ĩ haha Ruiru ya kwendia indo cia maĩ, na ni washirika wetu wa online na wanakujanga physical sometimes. Pigieni makofi, ametutumia 10,000. Asante Ganesh. Mr. Njoroge, onawe ukona kindu mara Ngai nawe ukorwo wi murwaru, Ngai akurathime. No ni njugaga no wahonire, we wiguaga atia? Ti Ngai eni. Mr. Njoroge ahetwo mahinda ma guthira ucio riu nginya ni abouncaga. Mama Dama, hi, how are you? Umekuja kusoma na sisi? Mungu akubariki. Nitakuona. Huyu mama tumeishi na yeye Nakuru miaka mingi sana, ploti moja. Unajua naambiaga hawa nilikuwa naishi nyumba ya matope wanakataa. Ni ukweli ama ni uongo? Tulikuwa tunaishi na huyu mama nyumba ya matope. Asante mama Dawa, nimekuona nimefurahi. Na ametoka Nakuru amekuja kuabudu na sisi. God bless you. Mutumia wazunguka, Ngai akurathime 5,000, kairitu 1,000. God bless you. Mutumia wa Baria 5,000, Shiko K 1,000. My brother Frank 2,000. God bless you. Asanteni. Ngai witũ aromurathima. Patia Elias ahesabu hapo. Tujue. Ona tũngĩona cia kwambĩrĩria ndagĩtarĩ Ndũng'ũ nĩ aranjĩrire na akaniletea the amount that is needed tomorrow, and I'm so sure by tomorrow tutakuwa tumelipa na nitakuja hospitali kabla afanye operation nimuombe kesho jioni. Mamtosha, may God bless you. 3,000 Helen Ng'ang'a, ciringi 1,000. May God bless you. Rehe kiondo Kate, mutirehe kiondo. Ngai Ngai akurathime. 1,000 Mauja warehe cigana? 1,000. Ngai arokurathima. Leta hapa juu. Mutumia wa bishop nikio Ngai aramurathima. Ona amuheire ngari njerũ mwena muthuri waku uguo mũrĩbuatanaga ta chase car, nikio Ngai arakurathima. Wapi Tom? Tom amekuja kanisa. Tom wa Smart World ametuma 5,000. Wa Kanae akiwa Amerika 5,000. Naye Professor George. Professor George ameabudu na sisi leo. Professor George Milestone Institute ametuma 10,000. Thank you. Engineer Mukuha 5,000. May God bless you, bro. Njoroge ametumiwa 1000 na Mr. Muraya na yeye akaongeza 2000. Njoroge, Mungu akubariki. Watu wa online wawekee ile namba tunatumianga yetu ya sadaka, wawekee hiyo namba tunatumia. Watu wa online wanauliza namba ya simu kwa sababu wengine hawawezi kutuma na hiyo paybill. Weka namba hapo ile yetu ya sadaka once, tupige hii kitu mara moja. Githĩ tiguo andũ a Ngai? Na kĩrĩa gĩgũtigara tũmenye ũrĩa mwanake egũikara mena cũcũ wao e thĩna. Amen. Na areas ujue pesa ya mama Mwangi ni mingi, mwanze kujitayarisha na wale timu niliwapea. Unaenda kwake kesho, mbia cia nyina wa Mwangi cikinyĩte 261 na Brothers of Compassion mwena 100,000. Icio nĩ mbia cigana? 361 na twethaga cigana? Merĩ ma mĩrongo ũguo igũrũ. Wewe usicheze na Mungu wa JCM. Njogu Mzai aumĩte all the way from Eldoret. Wekĩra cigana Njogu? 500. God bless you. My brother, 5,000. May God bless you. Magai amũrathime. Virginia Virginia wa Bao, Jujes nĩ akinyia 5,000 nake Jujes nĩ ekĩra 3,000. Simwapigie makofi mazuri. Amen. Eh? Ngũhunjia ndagĩka nini mũtikamake. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Mũkundi wa mandizi 3000. Mũkundi Ngai akũrathime. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wendete Compassion na nĩyo yakũrehire kanitha ũyũ. Kũi hĩ nditona ta rũrũ. Kũi nĩ atũhe ciringi 2000. Mũtumia ũgwĩtwo Grace all the way from America. Mungu akubariki na your husband John ametupea 10,000. Mpigieni makofi mazuri. Amen. Ngũkĩmwĩrora rĩu mbeca iria cioneka. Na niĩ nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ mwanake ũyũ nĩ akaoparĩtwo hatarĩ thĩna. Ndũkamake kaba nyendie mũgũnda Nyandarũa. Etiguo njere hũre gĩcunjĩ. Ta ine mũtumia ũrĩa tũrateithirie rĩu nginya nĩ aragĩa na hinya wa gũka onake na nĩ ekĩra 5. Ĩni. Na mwana wake tũramũrĩhire cukuru nginya form 4. Ona nginya nĩ aratungua. Kairĩtu. Ona Ngai agũteithirie gũkũ wokire wĩ mũndũ wa moko. Rĩu nginya nĩ wĩkuaga. Ũyũ okĩte gũkũ e mũndũ wa moko. Rĩu nĩ nginya nĩ wĩkuaga. Nĩ ũrĩa ũthakarĩte. 5. Ũyũ Bethi mena mũthuri wake harĩa. 2,500. Taini ũyũ nake nĩ arehe ciringi 500. Inĩ ũyũ ma Ngai. Ũyũ nĩwe mũkũrinũ wa mbere JCM mũtumia. Nĩ njũĩ 500. Marehe cigana? Haya, Ndung'u, ĩno nĩ kesi yaku. Haya, our chairman John 2,000. God bless you. Inyuĩ mũrĩ andũ a kĩrathimo. Hili kanitha ni la baraka. We no wende gũthiĩ kanitha ĩngĩ? Niĩ ona korwo Ngai nĩ akaheo tungata akaheo JCM ona twathiĩ muoyo-inĩ ũcio ũngĩ. Ũyũ etagwo atĩa? Yeah, Jedida. Angelina, may God bless you. 500. Niĩ nĩ ndahoteka nĩ wendo ũrĩa wĩ kanitha ũyũ na bro rĩu nĩ wakĩona. Mũngĩrutaga wĩra ta ũyũ society itũ no ĩthiĩ kũnene mũno tondũ korwo mathaa macio andũ maranyuaga cai nĩ mwana ũyũ ũrateithagio ithe ti ndagĩka ĩmwe. Maũndũ marĩa ma bata matiendetwo na nĩkĩo bro nĩ wakĩona kanitha ũyũ rĩu korwo nĩ wa ũhũra nĩ twakũrekera. Na nyũmba ĩrĩa waugaga nĩ ndĩroka kũmĩhingũra nĩ ũrathire ho nĩ njake na maugaga ndĩrakwo nĩkĩ? Nyũmba ya mahiga no ngarĩ nyũmba ya mĩcakwe. Amen. Na hiyo nyumba nakuja kuifungua Mai Mahiũ. Ona mũthuri ũcio arũgamĩte o haha. Cũcũ rĩu rũgama. Mwana ũyũ karibia hapa wewe ũka. Ici nĩ irio ciaku. Ici ciothe nĩ irio ciaku. Haha hena mũtu wa ngima wĩtagwo mwĩvoko. Haha hena mũtu wa ngano. Nĩ wĩrĩga cabaci? Ngai nĩ mwega. Nĩ wĩrĩga cabaci? Ai, rĩu ndĩrĩruga ndĩruga. Ũyũ nĩ wa cabaci na ũyũ nĩ wa ngima. Mũtu ũyũ ũngĩrĩaga o mũthenya ũngĩrĩaga o mũthenya ũngĩrĩaga mĩtu ĩrĩ ĩrĩ haha nĩ ũkũrĩa mĩeri ĩrĩ wathira ũkauga ũneanĩrwo ũngĩ ũgama Baria. Baria endagia mĩgũnda Rongonoti. Baria woe namba ya cũcũ ũyũ na mwanake ũrĩa wake. We nĩwe ndahe wĩra wa kũmenya kana cũcũ ũyũ nĩ mũhũtu. Sawa sawa? We nĩwe ndahe wĩra cũcũ ũyũ kuma rĩu nginya rĩrĩa thikũ ciake igathira cia gũikara mũhuro ũyũ wa riũa arĩrĩaga ikũmbĩ rĩrĩa. Wanyita? Cũcũ ũyũ kuma rĩu nginya rĩrĩa akahinga ritho ũguo arĩrĩaga ikũmbĩ rĩrĩkũ nĩwe ũrĩgeraga hau anina irio ũgoka haha ũgekĩra gakari-inĩ karĩa gaku ka Gods must be crazy ũgathiĩ na irio ũkamũtwarĩra mwanake ũrĩa ndarũgamia nĩwe ũrĩgeraga gwaku kũmenya kana wĩna gĩa kũrĩa. Anjarie nĩ Kamwĩre ũrĩa Baria etagwo Baria. Etagwo Baria. Baria nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Woka Rongonoti ũcarie ũrie kwa nyina wa Kahuria ona woria andũ a nduthi kwa wa Kahuria ũkũrehwo nginya mũciĩ warehwo nginya wamera ndũkũĩ ũkũrehwo nginya mũciĩ gwakwa warehwo rĩ githĩ tũtigwakĩaria ndũgakĩona mũciĩ ũrĩa ũkĩhana rĩu ũguo gwakwa gũtirĩ nĩ hanene no hatirĩ iriga tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wĩhithĩte rĩtwa rĩakwa nĩ inene oiga wa Kahuria Rongonoti ndũkwaga mũndũ ona ndiũĩ gũtharanwo nĩ andũ a nduthi maigana atĩa nĩgetha ũrehwo gwake ũguo ũthiĩ ũtharanwo ũthiĩ ũtharanwo nake ũrĩa nĩ mũrathime oka ndarega gũgũtigĩra cia nyeni. Haha hena irigũ ũmũthĩ wainũka ũruge irigũ na nyama. Haha hena thabuni ũgwĩthamba naguo mĩeri ĩrĩ. Maya nĩ matumbĩ ũngĩrĩa merĩ merĩ ono mũthenya na ũtue matua uge ũrĩrĩa merĩ na mangĩ ũnyue. Haha nĩ ũkũhũra o mĩeri ĩtatũ. Haha hena maguta ma kũruga mũtũngi na ndũgathiĩ kũhe mũndũ onao matirakũheaga ũkĩrarĩra ũrathiĩ kũmahe atĩ wĩtue mũhonoki hau. Kayo maragaga gwĩtua ahonoki nĩkĩ? Ici nĩ waru na mboga ciauma ikũmbĩ rĩa kĩ rĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũcere kiro mĩrongo ĩigana kiro 25 icio ũkũrĩa nginya rĩrĩa ũkenda. Ici nĩ mboga ingĩ na mbembe cia mũkimo na haha hena nginya rosemary nĩwaigua ũgekĩra cai-inĩ gũtirĩ kĩndũ itanakũhe. Ici nĩ nyeni cihũire ikũnia na ciothe angorwo ngari yao ndĩkũiganĩra muge mũheo ngari kanitha-inĩ ũyũ ĩmũtware na ĩcoke no nĩ njũĩ na ngari ĩngĩiganĩra tiguo nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka ciganĩre. Ũ make sure bro o ũguo makinya ona irio ciao nĩ cieka atĩa nĩ ciakinya. Sawa sawa cũcũ irio ici ciothe nĩ ciaku nĩguo tũkiuma gũkũ tũgĩtigana nĩ ngũgũikia kĩndũ gĩa gũthiĩ kũgũra nyeni na nyama ũmũthĩ ũthiĩ ũrĩe ini atĩ ũrĩe kĩ ũrĩe ini ũmũthĩ ini na mũcere na marigũ ũmũthĩ ũthiĩ ũruge irio ithatũ ta mũkawa no mũthenya ũmwe ũkĩaga thĩna wa mũndũ ũgeka atĩa ũgathira. Irio ici nĩ ũkũigĩrwo ona cigũikara o hau gĩthomo gĩathira cikuma haha itwarĩtwo ngari-inĩ nĩgetha ũinũke. Mwanake nĩ egũtigwo no we nĩ ũkũinũkio. Mwanake nĩ egũtigwo nĩgetha athiĩ thibitarĩ aharĩrio bro akũinũkie no we nĩ agacoka rũciũ bro ũyũ nĩ agacoka we ndũkanatinde ũgĩũka nĩ tũgagwĩta mwanake akiuma thibitarĩ. Ĩĩ ũyũ nĩwe rĩu wĩ hau mena mwanake ũrĩa mũtungu ũrĩa wĩtagwo Ndũng'ũ na ũyũ wĩna nderu etagwo Elias. Etagwo Elias e ngumo mũno. Eh? Rĩu hau ndingĩmuona, nĩ ndĩrona andũ no ndingĩmwenya nĩ ũrĩkũ, no ningĩ Ngai. Nĩonagwo nginya nĩ arĩa matarona. Ũyũ nĩ mũhiũ. Rĩu ũcio nĩwe wĩ wĩra-inĩ ũcio na nĩ egũkũrũgamĩrĩra. Koguo thiĩ mũikare thĩ, nĩ tũkuonana gĩthomo gĩathira. Ĩĩ, mũcoke o harĩa bro mũgũikaire, nĩ tũkuonana gĩthomo gĩeka atĩa? Ngwendaga tangatha ndagĩtarĩ. Niĩ maũndũ ma ũndagĩtarĩ njũĩ mũndũ ahĩngwo nĩ aitagĩrĩria cumbĩ. Thank you. Jumuia Hospital is a